Nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri Aden Duale arĩ mwena wa Isiri gũkũ Nairobi. Thengia gũkorwo agĩtĩtĩrithia makanyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa 2022. Duale nĩoire kanya gaka kuga Miguna no arĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kũhamũrithio ciumia 2 hĩtũku. Miguna ni Mkenya, atarudi. Hata yeye tunataka akirudi Kenya iwe moja, si ndio? Kama yeye hayuko bado Kenya kuna wengine hawafurahi. No gĩkundi kĩa mbunge kuma mwena wa Nyanza nĩkiugĩte no nginyagia Miguna atĩe watho wa bũrũri nĩgetha acoke gũkũ bũrũri-inĩ. We know where we are going and we cannot allow Miguna, who was working with the Jubilee government just the other day. Today he wants to be a hero because he's doing a wrong thing to our community. Let him also respect the law. We can't survive on impunity. If he was required just to fill some forms and be permitted in, he should have done that. But he was also so arrogant, giving the authorities the hardest time possible. Nimaugĩte Miguna arenda gũcoka kũrehe kĩagago gatagatĩ ka atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ. If Miguna is ready to play the ball with us, we'll play with him. But if he is being used to bring Raila down, we have to bring Miguna down ahead of Raila. Mĩario ya Duale yũkĩte ihinda-inĩ ni thutha wa mawakiri a Miguna gwikinya mbere ya mũcirithania Chacha Mwita makĩenda Miguna acokio gũkũ bũrũri-inĩ na gũcokerio Kenya wake. It's not only who has had good education. We have had good education. In some cases, I can say better than what he has had. But we have come to learn that we must respect our judges, our magistrates, because they give us confidence. No akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩoigire Miguna nĩwe waregire kũnyitanĩra na maobitha a ũthami gĩtũmi kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie kũhamũrithio gwake. We did not deport him. He was a passenger on transit who did not establish himself, who did not identify himself, who did not produce his credentials, and according to international convention, he was removed from the airside of the airport to his last port of call, which was Dubai, because that's where he came from. Ũndũ ũrĩa wekĩrirwo mũkonde nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthami Gordon Kiharagwa akiuga Miguna nĩ aregire kũrũmĩrĩra watho wa ũthami. The international community would have believed that someone can actually begin his journey from the air and end up entering into this country. For that matter, then it is a risk place to come. Ũhotekeku wa Miguna gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ ndũrĩ ũramenyeka wega kũrũmĩrĩra ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka thirikari na rũhonge rwa igoti, kuona atĩ Miguna nĩonekete gũkĩrũka watho wa ũthami. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.